Karo rwaku na DJ rwa Karo niruo rurarigia biu tondu runa no rutetio na liziwe mwene rurorigie biu yega tuthie wega no ngitana eta nyamboke ko aneigo ndetana riu thina wanyu ndamwita mutigagioka aya Sesimo wambie ndeta wanyita okay thiete uguo riu ndirikuroraga uguo wona nĩ cia twakinya ibuku ithatu ukarũgama nĩ sawa nĩgetha andũ mahote gũkaũingĩria wamaina igũrũ rĩngĩ ũmũthĩ thaa ici nĩ ihinda rĩa bata mũno he bamĩrĩ ĩno ũguo tũreka he bamĩrĩ ĩno nĩ ihinda rĩa bata mũno no mũkũherwo rithi no ũũ nĩ ũndũ wa bata mũno mambo rwĩmbo tũraina Chineke nĩ mũhunjia ugire bishop oigire rwĩmbo rũrũ wanekana ngwambire gũthiĩ ũkahaha mũrũ wa baba na mũgeithie mũrĩega nĩ ũhoro wanyu asanteni sana nĩta Nainya kenga ine
Ni gwenda appreciate ahũria biashara na njĩra nene mũno nĩ ũndũ visit mũhũri wa biashara no mũka kũni support tondũ nĩ PA wakwa nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ tũnyitanagĩra na matirĩ marekia na ũndirĩ ndamarekia, so nĩ ngũgweta ahũria biashara na ihenya arĩa manyitĩrĩire na gũkorwo ngĩnyitĩrĩra Liz ti aruti othe a wĩra makoragwo mera ũyũ kana marutaga wĩra ũndũ ũmwe. Hena mũndũ ũthiaga kũruta wĩra airie thukũ ũtuke ainũke, hena mũndũ ũthiaga kũruta wĩra arute wĩra. Mũndũ wa kũiria thukũ nĩ mũndũ wĩ hau, we wone hau watuka ainũke ndaratindanĩra. Mũroendia mũroikara, customer maro complain maroikara, customer marothama nduka maroikara, andũ maronyihia bei na matiramenya maroikara. Ucio ti thĩna wake, ucio nĩ mũndũ wa kũiria thukũ. So we wandĩkanĩtwo no nginya ũmenye wĩna maũndũ wa kũiria thukũ kana mũndũ wandĩkĩte ũrakũrutĩra wĩra. Mũndũ ũrakũrutĩra wĩra nĩ mũndũ amekaga all the efforts to make sure nĩ mwa succeed na ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka, sorry. Nĩ mwa succeed na ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka. Mũndũ wa kũiria thukũ nĩ ũrĩa tamaindaga ona maũndũ mangĩthũka. Ucio ti thĩna wake, bata gũtuke na mũico wa mweri gũkinye we arĩ ho gũkorwo na andũ mĩthemba ta ũcio na mũndũ wandĩkĩte andũ aingĩ ndagaga andũ a mũthemba ũcio. So Liz wa kũiria thukũ amekaga sure maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. So ũcio nĩ mũruti wa wĩra royo na nĩkĩo ndĩmũnyitĩrĩirie ũguo. So ngwenda gũcokeria ahũria biashara ngatho tondũ nĩ ndona wendo wao ũrĩa manyonetie na niĩ o ũrĩa ndĩraugire mũndũ ũrĩa wanakorwo hamwe nawe rĩrĩa ũramũbatara nawe ndũkanage handũ hau ũramũbatara. Ĩtiguo tũraugire. So reke ndĩmagwete na ihenya na ndigũtĩki ndagĩka nyingĩ getha tũhe our bishop ndagĩka ciake amacokerie ngatho. Twanjĩrĩirio nĩ Mercy wĩ haha wa Light Report Insurance Company, hena mũndũ ũgwĩtwo Jackie wa Gorgeous Institute kũrĩa Thika, mũndũ ũgwĩtwo Satima Paints endagia rangi kũrĩa Bypass, mũndũ ũgwĩtwo Julius wa Mahogany endagia indo cia mĩako kũrĩa Bypass, mũndũ ũgwĩtwo Rakeli wa Wigi auma haha, mũndũ ũgwĩtwo Haji wa Dry Cleaners ũcio nĩwe tũthambagĩria gwitũ, mũndũ ũgwĩtwo Susan ũcio nĩ designer wakwa wa ihinda rĩrĩ egwĩtwo Ranis Collection, mũndũ ũgwĩtwo Simon Kabu na Simon Kabu na Maureen Kabu wa Adequate Safaris, mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samina Mobiles nĩ tũramwona haha atwendagĩria thimũ, mũinami wa Petals nĩ CEO wa Petals Driving School na nĩ atũhete bathi na ararĩ gũkũ tũkamũcokeria ngatho mũno. Kahũre haha wa Golden Dreams Properties Limited endagia mĩgũnda kũrĩa Ruiru, mũrata wakwa gwĩtwo Christine Shiro endagia mĩtumba kũrĩa Gĩkomba, mũndũ ũgwĩtwo Melissa wa Meris Insurance Company marutaga wĩra ũndũ ũmwe na my friend here gwĩtwo Mercy, mũndũ ũgwĩtwo Esther haha endagia nguo menswear kũrĩa Thika na Royal Golden Men's Collection, mũndũ ũgwĩtwo Brandon Events haha
na tunyitirire muno ucio niwe utwikagira event citu mundu gwitwo Bobo wa Chapo ni aratunyitirire muno arokaga haha muthenya ucio ni mwira uria arutaga kure mithambo-ini na wira wake ni mwega mundu gwitwo Dori wa Non-Stick Sufurias ni wira uria arutaga kure online. Thank you so much for nugutunyitirira andu ona Ikuru tutongoretio ni mundu gwitwo wa Morgan Wholesalers ucio akorwo na wholesale shops kure na Ikuru ni atunyitirire muno. Madini Fresh Waters endagia mai kure na Ikuru ni atunyitirire. CJ wa kuria na Ikuru endagia EX UK bicycles ekure na Ikuru. Thank you so much. Mundu gwitwo Mr. Jeep endagia computers online ni tumuonaga muno. Mundu gwitwo mattresses endagia mattresses kuria online. Thank you so much. Francis Wakuku endagia kuku ni atunyitirire muno. Dr. Grace Omahaha ni wa Nairobi Outpatient Camp Hospitals. Thank you so much. John wa Phone Press arari haha ni watu endagia thimu kuria CBD mendagia thimu hamwe na undu mwe na mundu gwitwo Grace wa Sabina Mobiles. Othe nĩ aitũ hokorwo hena andũ erĩ a mĩgũnda, andũ erĩ a insurance, andũ atano a mĩgũnda, othe nĩ aitũ na tũmacopotaga othe tondũ othe nĩ aitũ. Dr. Jerry wa Petos Dermatology akorwo na thibitarĩ cia skin care routine kũrĩa mwena wa Ruiru. Mũndũ gwĩtwo Saboni ũcio nĩ designer witũ auma haha. Thank you so much, God bless you. Kairĩtu twendete mũno getagwo Justice Designers arutaga wĩra wa printing. Thank you so much, nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno. Mũndũ gwĩtwo Jackie nĩ CEO wa Raha Premium nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Rokim Transporters turakorwo nake haha muthenya. Thank you so much, arutaga wĩra wa indo cia mĩako. Maju Tiles haha nĩ tũramũkĩonire wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa wa kwendia jacuzzi na cioro njega. Thank you so much. Chairman witũ etagwo Terrain African Properties Limited endagia mĩgũnda. Thank you so much. Na ngĩrĩngĩria twĩna mheshimiwa wĩtagwo Jimmy Kagoni. Jimmy Kagoni arutaga wĩra wa properties na Promito Limited. Andũ acio othe nĩ ahũri a biacara na nĩ manyitagĩrĩra mũno rĩrĩa wothe ndĩ na ũndũ. Ũkorwo wĩna ũndũ ũkona ahũri a biacara meumirie na njĩra nene, kũu nĩ kuga nawe nĩ ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũcio wĩkaga nyitanagĩra na andũ tondũ ndũramenya rũciũ rũhana atĩa. Wĩrute kwanjĩtie na andũ, kũ-interact andũ wega, kũ-cooperate wega na andũ, nawe rĩrĩa ũramabataria nĩ ũrĩmonaga. Thank you so much ahũri a biacara. I don't take it for granted. Na Tuesday mũtikanogio nĩ ithuĩ tũcemanie kũrĩa Mũrang'a tũhurũkie Mamu Harris na thayũ. Thank you so much and God bless you. Thank you muno Dama. Ona yo rathimo muno.